Werwo atĩa Wanjiru wa waya? Kwega mũno sweetheart, how are you? Ĩĩ gũtirĩ na ũru. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ ndĩ o kuo. Ehe. Ĩĩ. Aratheka arakena ĩ. Ndũkĩaria nake. Ĩni, ndĩmũne twarie. Nĩ tũkĩaranĩria tũraranĩria twĩ haha Kagoni. Eh, Ĩĩ. nĩ ũmicĩte? Ĩĩ nĩ ngũmicĩte mũno ona niĩ nĩ ndĩrenda tũrĩka ũhiki wa kanitha. Ta wa kahũni. Ta wa kahũni. Gwĩka. Ĩĩ. Ngai nĩ ũkanyinia ũrĩa kahũni arainirie ikaro? Ĩĩ nĩ ngakũinia. Ah, nĩ tũgũgĩka. Rĩu ũmenye rĩu twahikania gũtirĩ kũhũthĩra indo mĩhandarati. Mĩhandarati? Mĩhandarati no nginya ĩrĩo, mĩhandarati no nginya ĩrĩo tondũ nĩkĩo yũmbĩtwo ĩ. No ti gũtherũkia, ti gũtherũkia ũguo, ti gũtherũkia ũguo ndĩratherũkĩtie, gũtherũkia ũguo ti kwega no nĩ kũrandehithirie gũkũ. Eh. Ĩ ingĩrĩ mũciĩ gwitũ. No rĩu ĩ. Twahikania rĩu niĩ no gũgũkenia ndĩrĩgũkenagia ndũgacoke kũhũthĩra icio. Ĩĩ. Ĩĩ tiguo? Nĩguo. No igua nake Wanjirũ ndarenda ũhũthagĩre. Arauga ũtigane na Ah, ũcio nĩ gũgĩtiga ngũtigana nake kũmũhikia tondũ niĩ ndingĩtiga irio ciakwa iria ndĩaga niĩ ndũirio nĩ mũgũka. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũgũka na Wanjirũ karĩ kĩ kĩna bata mũtũrĩre-inĩ waku? Eh, mũgũka ndingĩtiga ndũigua ndamwĩra kũtherũkia nĩkuo itangĩtherũkia. Ũguo kaba ũtigwo nĩ Wanjirũ na ndũgatige mũgũka. Ĩĩ na ndigatige mũgũka. O nĩ ũrĩetha ũngĩ. Ĩĩ ndĩetha ũngĩ. Ũguo Ũũ ndangĩkiuma rĩu nĩ gũikara. Tũtikĩhũrĩre Wanjirũ rĩngĩ tũmwĩre we nĩ waremwo. Tamũhũrĩre. Ũmwĩre nĩ waremwo. Aca tingĩmwĩra nĩ ndaremwo harĩ ũrĩa tũkũmwĩra. O tũtigambe gũthũkia. Tũtikambe gũthũkia. Ĩĩ, maũndũ mendaga o kahora. No rĩu we ndona nĩ ũguo rĩu nĩ ũbatiĩ gũtiga indo icio. Akĩrĩ icio ciragũtwara gũkũ. Nĩ batiĩ gũcitiga. Maũndũ marĩa ũbatiĩ gũtiga ũbatiĩ gũtiga kĩ? Mũgũka. Mũgũka? Kĩ? Bangi. Bangi ndiratũmagĩra no mũgũka. Ũ. Ngĩkĩnyitirwo na bangi nĩ ũngĩaiguire nĩndanyitwo na bangi no mũgũka. No nĩ ũranyuaga kanini ka wĩra. Ĩĩ nĩ ka wĩra kũrĩa. No ndianyitirwo na. No nĩ ũranyuaga ka wĩra. Kwambatia. Ka wĩra no nĩ njiri ya njiri ngamĩta bangi nĩ njiri ya njiri. No nĩ no nĩ kabangi ũgageta njiri. Kũu matingĩmenya nĩko. Matingĩmenya nĩko. Ĩndũ anjĩrie ngakucagia kanini ka wĩra. Ngakucagia kanini ka wĩra. Ĩĩ. Mũhiki tondũ we nĩ ahikanĩtie nĩ ahikanĩtie kũrĩa gĩcagi rĩ. Ekwĩra mũhiki ũyũ ndahikanĩtie. Aha. Ndahikanĩtie. Rĩu ũrĩa ekaga rĩ, athiaga, athiĩ rĩ, tondũ no nĩ nĩ anake nĩ njũĩ nĩ nĩ maceragĩra na airĩtu weekend. Ndwanagĩkorwo ho nawe. Nĩ njiguaga. Rĩu rĩ, andũ nĩ andũ muonaga gũkũ maũndũ twĩkĩte maingĩ. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ akĩmenya nĩgetha eke wega, we gũthiĩ oe ka Airbnb. Na nguo ciake rĩ, aige kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Rĩu o weekend rĩ, tondũ ndaragĩthiĩ wĩra gĩcagi rĩ, oyaga o mũhiki wake, magathiĩ Airbnb magaspend kũu. Aha. Wanyita? Ndanyita. Na nĩ maikarire ihinda wega athũgũra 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 rĩ, nĩguo aracokire rĩu kuma rĩu nĩ hikarĩtie. Rĩu Airbnb nĩ ĩrarutĩrwo wĩra mũru nĩ andũ arĩa oru. Na ithuĩ nĩcio tũraka. Rĩu ndũngĩkĩrega gwaka tondũ mũndũ tondũ oro ĩyo tiyo wakĩte. Na no yahũthĩkaga. No yahũthĩkaga. So maũndũ maingĩ BNB nĩ ikĩrutagĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Airbnb nĩ kĩ? Ndiũĩ nĩ kĩ. Wandĩka Airbnb. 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 Ti ngari. Ti ngari kana kĩndũ tũngiuga nĩ ta kĩ? We ũreciria nĩ ta kĩ? No ũnjĩrire niĩ ndinamenya nĩ kĩ. We ndũngĩmenya. Ndingĩmenya. Airbnb. Ĩtiguo? Airbnb. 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 Cokera ũguo ũrerwo. Airbnb. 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 Nĩ ndũ ĩyo. Airbnb. Airbnb nĩ ndũ ĩyo. Nĩ nyũmba. Nĩ nyũmba. Nyũmba cia agendi. O nyũmba cia ageni. Rĩu kũrĩa gwa Sergeant nĩ uge nĩ kũrĩ Airbnb? No korwo kwake gwake mũciĩ. No korwo. Ĩ gũkũ Smek? Nĩ kũrĩ. Rĩu rĩ ũkũmũteithagĩrĩria ũrĩa kũhũthĩra mbeca icio. Ngwendaga Niĩ mbeca ciakwa ĩ, mbeca ciakwa ndenda ngũre tondũ mwanake ũyũ rĩ e kĩo mũno na nĩ mũndũ wĩrutanagĩria mũno. Ona Nĩ kwa Ititũ ĩ, nĩ gũtirĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra kwa Ititũ. Ĩĩ. Kwa Ititũ ndagũraga tũbũri, no no kũu gwaku itahotete kũgũra kĩndũ, no mbeca ndĩracokanagĩrĩ. Wacokanagĩrĩria. Ndĩracokanagĩrĩria. Ndũngĩenda ndĩ kũu gwaku ngũre kanyamũ ndĩonaga mũciĩ kararĩa kararĩa mahuti. No nyende. Na arabu na nĩkĩo ũrakiuga ũhoro wa mbeca ciakwa ndunywo. Ĩĩ. Mandaiga ũtunywo riga atĩrĩrĩ, mbeca icio andũ acikare ci harĩa rĩ, ciambe cioywo. Aca, mbeca ciakwa ndũkoe, ngoya ngoya ngiinũka. Ũteithie rĩrĩ. Ngoya ngĩinũka. Mai maitũ rĩ, to nake nĩ arenda ũteithio. Ĩhĩ, nĩ tiga tiga nake, tiga nake. Ĩĩ, tiga nake, icio nĩ mbeca ciakwa. To nĩ arenda rĩrĩ. Icio nĩ mbeca ciakwa. Ũteithio mũno. Ndũrĩ nĩ mũtumia mũkũrũ. Tiga tiga nacio, tiga nacio, tiga nake. Na nĩ njũĩ we wĩ ngoro njarie. Tiga nake, ĩĩ, tiga nake. Ĩyo nĩ kũndunywo kũndunywo. We wĩ ngoro njarie? Henanagie na mũkũrũ. We wĩ ngoro njarie? Ĩyo nĩ kũndunywo ngĩndunywo henanagie na mũkũrũ. Tũtigagĩũka nake akĩnengerwo. Ĩhĩ, mũtikanoke nake, mbeca ciakwa ndingĩneana. Niĩ ndauma nĩguo nganeo mbeca ciakwa nĩgetha ngũre gacaũ. Ngagĩra gacaũ. Rĩu mũkũrũ arĩkĩrĩaga kĩ na nĩwe ũramũteithagia? Ndigũgĩcoka njoke wĩra-inĩ, ndigũgĩcoka njoke wĩra-inĩ, ngũikara mũno gũkũ. Na ithuĩ tiwe ũramũnyitagĩrĩra? Nĩ ndĩramũnyitagĩrĩra ĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, ndigũgĩcoka njoke wĩra-inĩ, ndacoka wĩra-inĩ katarĩrutithanagĩrio hau, no ici thũkũmĩte ici njokanĩrĩirie nĩ cia? Nĩ ciaku. Nĩ ciakwa. Nĩ ndanyita, ndanyita. Kamũndũ ũcio aikarire atĩa? Thiĩ wĩthambage moko harĩa ũke ũrĩa kanyama. Koguo nĩ mũku? Ĩĩ, e njĩra okĩte. O ũguo ũthiĩte. Kũrĩ na mĩtaro mĩingĩ mũno ya andũ na andũ a Ngai. Rĩu rĩ, tũraiga tũrera andũ nĩ wega gwaka hĩndĩ ĩno tũraka. Na ndio nĩ ũgĩthiũrũka project nĩ 28. Icio nĩ iria tũraunchĩte for the last 45 days. Tũraunchĩte kĩndũ project around 28 of them. Ũguo no ũkĩ-imagine ta cigana tũraunchĩte mwaka ũyũ. Na no andũ maugĩte niĩ nĩ ngwaka mwaka ũyũ, niĩ nĩ ngwaka mwaka ũyũ, makerutanĩria. Mauga nĩ megwaka mwaka ũyũ, maũndũ magacenjia, akambĩrĩria. Na rũgendo rĩ no ũrĩa ũmataragĩria, hatirĩ atĩ rũgendo rũngĩ. Amwe mahingũrire construction account tene, arĩa angĩ makoretwo makĩcokanĩrĩria ũguo pore pore, rĩngĩ mũndũ akorwo na na 30% ci hamwe. Arĩa angĩ mahingũrire makiuga niĩ ndĩrenda kwamba kũgĩa discipline ya gũcokereria 30%. Tondũ andũ aingĩ aya twakagĩra ngwĩra atĩ aingĩ mokire na 30% atĩ ĩrĩ hamwe. Aingĩ nĩ gũcokanĩrio pore pore na discipline nene mũno, tondũ nĩ ũrona kaũndũ karĩa. Ta rĩu nĩ ndĩrenda mũthenya ũrĩa ũkuoneka tũthiĩ Thĩka. Tũthiĩ tũraunchi nyũmba. Nĩ ũkũririkana he nyũmba cigana ũna, na kwĩ hĩndĩ twathire nawe hau. Cigana ũna, rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gũciheana, nĩ ndĩku. Na wene moe macabi mao maikare kuo. O wĩra no kũrĩha tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩra no kũrĩha, ithuĩ twendaga gũtigĩra o wĩra oro ũmwe tu wa kũrĩha. Wĩra wa mabundi, wĩra wa kũrĩa thimiti kuma, wa kũrĩa indo cia moko. Ta rĩu he nyũmba ĩmwe ĩ, na tũreka ya test, na nĩtũronire he nyũmba ĩmwe ya 3 bedroom tũraka mwena wa kũrĩa Kamuru, na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kũhaka undercoat nĩgetha tũmĩhake rangi. Ona yo ya mangi icio tũrambĩrĩirie just the other day. Bungalow nĩ iteng'eraga mũno tondũ ndĩkĩrĩ na slab ĩrabatara gwĩkĩrwo, nĩ tũgeragia mũno iteng'ere. Na nĩ ngũkuonia nyũmba ĩyo tondũ tũrageria rĩu, tũrageria kũgĩa na nginyagia budget friendly kind of houses. Ba ĩtarĩ na bei ya igũrũ mũno, tuone ũrĩa ũngĩũka. Budget friendly kind of houses. Na nĩ tũrageria mũno tuone ũrĩa kana nĩ igũka. Ta rĩu ĩyo ĩmwe rĩ, tũrenda tuone kana no yũkage kĩndũ around Wĩ mwega mwĩroreri na customer witũ wa Promito. Ndĩrenda gũkuonia wĩra ũmwe ũrĩa tũrutaga gũkũ site-inĩ, na ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu gũkũ mwena wa Ndia. Ndĩrenda gũkuonia 4 bedroom mansion ĩrĩa tũraka na twĩ hakuhĩ mũno kũmĩrĩkĩrĩria. Ndagĩka-inĩ ĩno nĩ twĩkĩte around 60% of the works, na nĩ hĩndĩ wĩra wa paint works ũrathiĩ na mbere, na wiring nĩcio irathiĩ igĩkagĩrwo. Nĩ ũrona tũrahũthĩra East African cables, wires nĩcio tũrekĩra. Nĩ ũkuona nyũmba ĩno ĩna concrete gutter. Concrete gutter ĩrĩa igũrũ, na nĩngwĩraga maita maingĩ atĩ concrete gutter ĩrĩa cost ya kũmĩthondeka nĩ almost gwĩkĩra slab, no nayo nĩ ĩrehaga ũthaka mwega tondũ nĩ ũkuona nginyagia ũthaka wayo ũrĩa ũhana. This 4 bedroom nĩ one of the designs kuma gũkũ kwa Promito iria tũcorete. Customer akahũra thimũ akauga atĩ nĩ ngwenda nyũmba ta ĩyo, na ithuĩ tũgoka tũkamũ implement site-inĩ. Ngwĩraga no ũcagũre project design citũ, kana no ũke na idea we tũgũcorere yaku ĩyo ũrenda na tũkũ implementire, na ũcoke tuonie kĩa gĩaku, ũtwĩre haha nĩho ndĩrenda mũnjakĩre. Wambĩrĩrie process ya kũhingũra construction account, ũcoke wethe 30% kana ũrona makĩria, na akorwo wĩna mbeca ciothe it's even better, na ithuĩ ũtũtigĩre wĩra ũcio ũngĩ wa kũgiana na thimiti na mĩthanga Na kũmanage mabundi na mawĩra macio mangĩ, tũkũrutĩre wĩra ũyũ so easily and hassle free, ũtekũririkana atĩ nginyagia kwĩ mwako. Rĩu nyũmba ĩno nĩ nene tondũ nĩ tũmĩenlargĩte. It's actually 250 square meters, 250 square meters ũguo ũramĩona, tondũ nĩ tũmĩkĩte a bit of modification kũringana na ũrĩa customer we mwenyewe tũmaũndũ tũrĩa endaga tuongerere nĩgetha ĩtuĩke compatible na idea na preferences ciake iria angĩendire tũ implement. Tuonie mũgũnda waku harĩa ũrĩ, tuonie kĩa gĩaku harĩa ũrĩ, ũcoke ũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506, 0729 506 506, ũtwĩre nĩ ndĩrenda mũnjakĩre, ũtwĩre nĩ kĩ ũrenda tũgwakĩre, na ithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. Asanteni sana.